Mwaka mũhĩtũku nĩguo Irene Mũmbi agĩire na mahĩa gĩcunjĩ gĩa 18, akĩhĩa magũrũ, moko, gĩthũri na ũthiũ rĩrĩa aiguire mũtuthũko wa mwaki mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nyũmba ya mũndũ mariganĩtie na akĩhiũka kũhonokia mwana warĩ nyũmba na ihinda-inĩ o rĩu akĩhonokia nyina ũrĩa ũrĩ wa thĩ. Thabarĩ ya Mũmbi ya ũrigiti ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ kuona ambire kũrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyĩrĩ no thutha ũcio Sammy Terries akĩona rũgano rwake nenda-inĩ na agĩtacũkia ikinya rĩa gũteithĩrĩria Mũmbi kuona ũrigiti makĩria na akoretwo akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Embu Tenri kũrĩa rĩu arekereirio na akauga arĩ na mwĩhoko wa gũcoka thukuru na oho athomere ũrigitani. Before nikikuja huku nilikuwa na hate nurses. Nilikuwa naona this blue clothing wanavaa na feel tu nimekufa tu nikiwaonea mbali, but for now nilipokuja huku walinipea love, wakanionyesha they are not bad, they are people like others. Arigitani a thibitarĩ ũyũ makiuga thabarĩ ya Mũmbi ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ no nĩ mamũhete ũrigiti ũrĩa arabatara. Irene is just like any other person. She's okay. So the way she is, or the way her, because her skin has not yet granulated well, she's just okay. So the only thing is you support her spiritually, morally, and socially. Just a small part remaining. So to ensure high protein intake and carbohydrates for energy to fully recover, and also to remember not to be to engage in some activity, to do some physical exercise while at home, like walking. Marĩhi ma thibitarĩ ihinda-inĩ rĩrĩa Mũmbi akoretwo akĩrigitwo makoretwo makĩongerereka no kandi ya NHIF nĩ ĩnyitĩte itemi oro ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega na thibitarĩ ũyũ wa Tenri kũmwehereria mamwe ma marĩhi no harĩ mbeca itigarĩte. She's only going home with some antibiotic cream so that she can be applying on the areas that are still not healed up properly, so that the skin can go back to its original state. The only other thing she requires is physiotherapy. Sammy Terries arĩ ũmwe wa arĩa manyitĩte itemi harĩ ũrigiti wa Mũmbi akiuga nĩ megũkorwo magĩtabania mahoya ma gũcokia ngatho. Sisi kama timu ya Embu na timu ya Nyeri na Wakenya wote tutashirikiana pamoja na tutapanga siku yenye sisi wote tutaungana pamoja tuende kanisani huko Nyeri. Journey haikuwa rahisi hata kidogo. Kama sio wao na support yao, singekuwa sasa hivi vile nilivyo. So ningesema wabarikiwe. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.